Amukira ngeithi miaraho ya umuthe we haria hothe uratwa mukira maya ni Mohoro Gitau ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku utori bitu na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni ritwa riakwa ni Mumbi wa Shegena ru tukiambiriria andu 26 ni maikitio ngono mwena wa Kilimani guku Nairobi kirafu-ini kimwe thutha wa kunyitikana makigucia shisha thengia ya uhuthiri wa shisha gukorwo ari mugaru na watho. Andu aya maraikirio ngono mugururi-ini uria uratafanirio hwai wa ira ni ruhonge rwa Nakada onyitaniri na maafitha a borithi na kuringana na murugamiriri munene wa Nakada Anthony Omerikwa uria uratongoragia mugururi uyu augite mugururi uyu wa uhuthiri wa shisha ni gutwarithio na mbere niguo guthingatithia watho wa kurigiriria uhuthiri wa shisha guku. Andu aya 26 mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Jogoo Road meterire gugakinyio igoti-ini muthenya wa Jumatatu. This thing has permeated us so much. It is affecting our children. It is affecting the productive masses in the government, in the country. It is affecting productivity within the country. Now, what I'd like to ask and tell proprietors and operators is that the law is very clear. We know what is legal, what is illegal. In 2017, the government implemented a ban on shisha. The sale was banned, the use was banned, and today here you are witnessing the apprehension of we've apprehended over 100 shisha bongs, over 25 partakers who are on this very location, and as you can see, it's a residential area. There's the issue of pollution, and actually there's the issue of using shisha, which has been banned in the country. Wananchi, I'd like to implore upon you during this festive season, please keep off drugs. This campaign will continue. We'll ensure that we rid this country of drugs that is affecting our youth and the people in the country. Thank you. Na tukimurika ripoti ingi mubunge wa Rarieda Otiende Amolo nyegeire kienemeria ya president ya gukirira aria mararugamia tafarira ciake magoti-ini akiuga ndaraguoyohio ni mikana ya president. Na kuringana na Otiende, Kenya Kwanza irekirira uteti handu ha utungata akiuga tafarira nyingi iria ciambiriirio ni thirikari ya president Uhuru Kenyatta ni ciarugamire na matiheagwo gitumi. Mwaura wa Ndung'u niwe wina ripoti ino. Akiaria igongona-ini ria kuruguria tafarira ya mai cukuru-ini wa Oswere gicigo-ini kia ubunge kia Rarieda, mubunge wa gicigo giki Otiende Amolo arauga muturire wake wi hatikaini kumana na mikana ya president kuri aria marahandira tafarira cia thirikari cira magoti-ini. Otiende arauga we niwe utongoragia mawakiri kuregana na mawatho maria marahatika mu Kenya, riu akiuga we niwe werekeirio maruru. We know that some of us, because we are standing firm, we are being threatened. The other day the president said that those who keep taking matters to court, we know that he's holding that sword for a purpose. He's going to dismember their heads. And the person he was talking about is Otiende Amolo. Because I'm the one who keeps needing lawyers. I want to tell him I'm not afraid. You can send 1 million people. You can send Gumbo, Owado, and 1,000 others, and I will not be threatened. If you think sending them to Rarieda will threaten me, Otiende augite ni kiha kuna thirikari ikirire uteti mahinda-ini maya ngarama ya iguru ya muturire, akiuga ateti aria megiritanagia na president gicigo-ini kia Nyanza riu matuikite mabarothi ya kugayukania gicigo giki. Politics of this country has reached another level. High poverty and high politics. High price of living and high politics. It is very unfortunate. The unfortunate thing is that those who are supposed to deal with the high price, high cost of living are putting high politics instead. Oho Molo augite ni mugaru na matanya ma aikari kuona ateti aria mathamire UDA gicigo-ini giki matigana kurehe tafarira o yothe ya uthii wa na mbere gukinyiria riu kuona ona iria ciambirio ni thirikari ya president Kenyatta ni ciarugamire. We want to tell them that we are behind Raila Amolo Odinga, you be behind Ruto, and tell us what Ruto has given you to bring to the people. Not words, not politics, but development. If you really have money for development, that you went to Uda to get development, let's finish the road that Raila and Uhuru left at Akadu.
and now 4.8 kilometers cannot get to Assembly Bay. Mĩario ya Otiende yũkĩte thikũ ĩmwe kuma President William Ruto auga arĩa mararũgamia tabarĩra ciake igoti-inĩ nĩ andũ matendete bũrũri wao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu makiria ya andũ 5,000 kuma famĩlĩ iria itehotete hamwe na andũ akũrũ kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio mambura-inĩ maya ma thigũkũ, ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ wabici ya mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Daily Board Genesio Mugo nĩ atarĩirie atĩ mũbango wa thirikari wa NHIF nĩ ũkũguna makĩria ma famĩlĩ iria itehotete hamwe na andũ akũrũ arĩa kaingĩ makoragwo matiganĩirio. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Daily Board Genesio Mugo hamwe na atongoria angĩ kuma mbere. Maabitha kuma wabici ya mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri maratuĩkanirie icigo itiganĩte cia kaunti ya Embu makĩheana ũteithio ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, Mugo nĩ atarĩirie atĩ andũ akũrũ hamwe na famĩlĩ iria itehotete nĩo matanyĩtwo kũgunĩka makĩria na mũbango wa thirikari wa motungata ma ũrigitani. Tulikuwa tunasema tutashukisha wale wanalipa 500 walipe 300. Lakini sasa wale ambao hawajiwezi serikali itawalipia. Ya pili, wale ambao wako na pesa mchanga kiasi, wanafanya kazi reja, wanapata kazi ya mguka na wako na pesa kiwango, wale walikuwa wanalipa 500 walipe 300. Hiyo si ni sawa? Mugo nĩ oritie aruti wĩra a thirikari arĩa marĩhagwo mĩcara ya igũrũ kũnyita mbaru mũbango ũyũ nĩguo kũgacĩrithia mũtaratara wa ũrigitani kũrĩ a Kenya othe. Serikali ikasema wale watoto wenu, wale ambao wameajiriwa wako na mapesa mingi, wale wengine sijua, wengine wako Amerika, wengine wako India, wengine Nairobi, wengine Embu, si walipe kitu kidogo ndio mzazi, na wale ambao ni orphans, na wale wamezeeka, na wale ambao hawajiwezi ndio wapelekwe Rakani Hospital, ndio wapelekwe Nairobi Hospital, ndio wapelekwe wapi kwingine? Kenyatta Hospital. Ũrĩa warĩ mũnini wa Governor Dorothy Nditi nake akĩũria a Kenya kũnyita mbaru tabarĩra cia thirikari, akiuga ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria motungata kũrĩ a Kenya othe. It is in the best interest of all of us that Ruto's government succeeds, because when the government succeeds, we succeed. If the government succeeds, we succeed. Kwa hivyo tunataka kushukuru pia kwa president wetu kwa kupea mama nafasi ndio aweze kufanya miradi ambayo inashika mwananchi wa kawaida mashinani. Atongoria aya nĩ morĩtie a Kenya kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ na kwĩhũga mũno ũnyui wa njohi cia ibango. Oho makĩranĩra atĩ thirikari nĩ gacĩrithĩtie ũgitĩri guothe bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura. Ili kujenga taifa lazima tukuwe na maadili mema. Her Excellency Mama Rachel Ruto ameshikilia hiyo. Ile kazi tunafanya, ile mambo ya asali, ile miti tunapanda na mitunda, ile kulima tunalima isipotee bure. Kwa sababu tusipokuwa na maadili mema, hiyo vitu tunafanya yote ni bure. Huu msimu wa Krismasi na kusherekea mwaka mpya, serikali iko imara na tuko macho. Hata mimi siendi sikukuu, nitakaa hapa nikiangalia kina nani wanasumbua wananchi wetu kusherekea sikukuu kwa amani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Na rĩu arĩmi a macani kuma zone 1 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmekwamũkĩra marĩhi mega ma wĩra wao kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte thutha wa bodi gwĩtĩkĩrania kuongerera marĩhi ma macani ma o mweri kuma ciringi 21 nginya ciringi 25. David Ishoho ũrĩa ũrũgamĩrĩire zone ĩyo augĩte mogarũrũku marĩa matabanĩtie nĩmo matũmĩte arĩmi mambĩrĩrie kwamũkĩra marĩhi ma igũrũ.
Thutha wa gutabania mucemanio wa muthia wa mwaka nirio memba zone 1 ya macani kuma kaunti ya Kiambu metikanirie kuongerera marihi ma macani kuri arimi. David Shohori urugamirire zone 1 ugite irio cia macani 6 iria ni Kamba, Gacege, Matara, Kague, Darugu na Theta iririhaga arimi ciringi 25 marihi-ini mao mweri kwanjiriria mwaka ukite. Twarikia kuhitukia ta bondi cito 6 twahitukia thutha wa kurora cash flow cito nitukuongerera arimi mbeca cia mwisho wa mweri ni twitaga monthly pay kuma ciringi 21 nginya ciringi 25 na ikurihwo kuma January mweri uyu turaigira January kwa katathi kao ka December karia mekurihwo macani matatwe mweri uyu mekurihwo na ciringi December ine mekurihwo January by 5th na ciringi 25. Tura celebrate turenda tuge arimi mbeca ile tukuona tumakinyirie ndio waweza kuthi na mbere. Koguo riu ritu tureketie kuoya thutha wa kwa agree na KTD proposal na tukuona factories tucio no hoti wa gota kuongerera murimi mbeca. Ni tuhotete kuma ciringi iria twakorire arimi makirihwo nacio ciringi 16 nginya umuthi tuongerera cia kinya ciringi 25. Koguo turera murimi arime kibiashara ni tondu murimi uyu wina mbeca. Arimi tumakoretwo meveriga meterie mbeca ici na turia ciuria from time to time tondu maratire na tucokia ngatho tondu imetire matukiririe na njira nene na matusupport na njira nene. Mataririe mogaruruku maria matafanetie nimo matumite arimi mongererwo mbeca ici. Nda gucokeria arimi itu ngatho na tunyitanire thina wa kuria wa sector no itu ya macani turathite na njira ya reforms ida twikite ira tutigire murimi ne atakuona mbeca na ikio turaiga murimi gwikinya mweri 5 wakwa rihitwo mbeca ciake cia monthly pay na cio tuongerera nginya cia mahuti nigetha murimi witu ahote kuona mbeca tuthi na mbere. Ihinda-inĩ riu Icoho ugite kuma kiumia giukite bataraitha ni gukinyira arimi a macani. Meri ni rarega gukinya Mombatha na ira ni turathiĩ na CS wa agriculture na turafuragira off ma bogi cia fertilizer irabatia fertilizer kuma Mombatha nginya Nairobi. Kwa tura expect kuma kimwe giukite arimi othe ni mekuhe fertilizer tondu turangiria fertilizer ya gunia 900 cia hotire guka 0.9 million bags cia 50 kilograms niyo meri ya mwisho iri iratwikire irakinyire. Handu-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Nĩ ngatho Matthew nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu airĩtu anini makiria arĩa marĩ mathukuru-inĩ nĩ moritio kwĩmenyerera na kwaga kwĩingĩrania na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa rũtha na mambura ma Christmas na mwaka mwerũ nĩguo kwĩgitĩra kũgĩa nda cia tene. Kũringana na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura nĩrĩo airĩtu aingĩ arĩa marathoma arĩa marĩ mathomo-inĩ marikaga mũtego-inĩ wa ciĩko ici, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ona aingĩ ao gũtiganĩria mathomo. Bataro wa Mwangi ena riboti ĩno. Ni hindi ya mihango ya uheani wa tauro cia utheru na indo ingi kuria iritu anini gicagi-ini gia Kiandu Thika kaunti-ini ya Kiambu kuria ritana ria gwikinyira kimitugo rirutiirwo airitu anini. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa rũthana rĩa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ rikagwetwo ta ihinda rĩkoragwo rĩrĩ ũgwati kũrĩ airĩtu anini arĩa marĩ mathomo-inĩ kuona aingĩ mekoraga gĩterenge-inĩ gĩa kuonana kĩmwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. He ũndũ turauga wa triple threat kuria tũrealizĩte ta health atĩ new HIV infections despite prevalence gũkorwo ĩthĩ among adolescent and young people igũrũ, na rĩu tũkĩaria ũhoro wa triple threat tũraria new HIV infections kuri ciana ici nyinyi miaka 10 nginya 10 to 19 years. Mtu atapata hiyo mimba ya mapema, kuna ile tunasemaga kuna HIV na pia na magonjwa mingi sana. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ harĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Teresia Wanjirũ, ũkĩamakĩria icagi-inĩ ta Kiandutu nĩ ũndũ ũmwe ũcũngagĩrĩria airĩtu aya gwĩkora hatĩka-inĩ ĩno. Tũkĩaria ũhoro wa HIV kana teenage pregnancy nĩ kuona hena sexual interaction ihapenĩte, ndũmĩrĩri itũ kũrĩ andũ arĩa anini and especially miaka 10 nginya miaka 19 nĩ tũrahimiza ũhoro wa abstain nginya ihinda rĩrĩa rĩrĩkinya, na nĩ twamera rĩmwe nĩ megũthiritenwo
ta riu nundu wa social media ngene makaranirie na thimu ugatuma mbica ciaku utari na nguo then ukerogia waga ukoma na nini ngucituma metheme uhoro wa social media na uhoro wa kugia na sex before marriage early sexual intercourse. Mutungatiri Samuel Kimani Mutura kuma kanitha wa PCA Ngoigwa ni uritiirie tukumenya wega ni amaracera kana maranyitanira nao ihinda-inĩ rĩrĩa mambura niguo gukoragwo mari kuraya na ugwati. Atwire tunini kuhenio tukiragwo riu ni tugimarite riu ni twi haria ho riu ni undu umwe na nikio tugikinya Januari iri twingi makorwo magitenda kana mena ihu ndungi umageteire ni uhoro wa nyui wa dawa thikũ ici airitu maraheo njohi muno hindi ya Christmas koguo mathi mambura ugakora soda na itukanirio na dawa ingi koguo kamakora gukona ni maremirwo kuinuka koguo nikuo turamahinyiriria na kumera group iria meguthie nacio memenyerere muno. Wimenyererio ni utariirio ta kindu kia bata hari kugiririria cieko cia kuoha nda cia gatene iritigagirira iretu aingi matiganiria mathomo mao. Tumeadvaisiwa tuendelee na masomo kama sisi vijana juu napata ukishapata mimba umeacha shule nivyo life yako imenini hivi. Tumefurahia siku ya leo na tutafuatilia mazini za wasichana kupata mimba kwa wadogo na kupata virusi wakiwa wadogo. Kwa hivyo tunawaambia wa abstain, wagoje mpaka wakati utafika, wakati utafaa ufike wa sex. Hadi Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwage. Na tukimurika riboti igi andu aria mari ihiko-ini ni moretio kugia na ukiririria niguo kugeria kuhurana na ngui cia kimucie iria ciumagira mahinda kwa mahinda makiria riri thogora wa muturire wa batirite. Retana riri rikitio hindi ya mohiki ma andu atano aria manyitithanitio kanitha-ini wa PCA gia Thugu mwena wa Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri. Wahu wa Ngugi ena ndeto ino makiria. Kanitha-ini wa Thugu Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri endwa aya mekinyetie ukindira wendo wao na korwo amwe ao miaka yao ni mithiangu. Mwe wao ni Stanley Gobo uria wina ukuru wa miaka 78 na mwendo wake Rosemary Wairimu aria maihoirwo ni gikeno gwikanira icuhi thutha wa gukorwo mari kihiko-ini kwa ihinda ria miaka 35. Kwa kio muthi ndurite uyu ari mutimia wakwa miaka mingi na twehetire turi atatu nie nake na Ngai niwe wari wa gatatu. Riu muthi ni celebration na ucokerie Ngai ngatho ni undu wa maiko make utuiga turi uguo na tukagia family tukagia ciana agetwo cucu na ni ngetwo guka. Ni maikite ritana kuri mbeu njithi aria maraingira ihiko-ini gukorwo na wohaniri na ukiririria niguo gwetiria ihukane cia ihiko. Thiria iraingira ingienda kumera kihiko to kuingira nyumba aca na kihiko to gwikira na mbete tondu ni maratengera gwikira na mbete matoe rucio ni atia magukora. Ingienda kumera wa mbere mamenyerere gukiraniriria tondu hau niho haraga andu maratengera kuingira nyumba no hagia kaundu kanini. Samuel wa Muturi uria ni umwe wa aria anini muno uyu ari na miaka 28 akiuga ni arehoka ni megukorwo marikionereria kiega kuri mbeu njithi. Mutungatiri wa kanitha uyu wa PCA ya Thugu uria unyitithanitie mohiki maya oigite hari na bata wa andu gwika mohiki ma kanitha niguo ihiko ciao igakorwo ikirathimwo. Kanitha, it is the right of the community. Niguo riria athuri aya moka na magetikira, we are really proud of them na tukera Ngai amarathime. Mubunge wa Mukuru-ini John Kagucia uria urari igongona-ini riria uigite giko giki ni kirutite ihoru itura-ini riri thutha wa njuragano itura-ini riri thiku nini hituku. Na oho akauga mohiki maya ni mateithagia ari mari kihiko-ini kunina ngucanio cia indo riria umwe wao ahuruka. Makiria muno horo wa indo kuma moko-ini ma aciari guthi moko-ini ma ciana ni tuko rimwe twina mathina maingi ni tondu wa gukorwo gutire na mundu uria officially kana uria ronania ati ni ahikite kihiko kia kiwabici kana gia gikanitha na undu ucio mohiki ta mameketwo ni meguthi na mbere na gutuhuthiria maundu ta itura na riu gutire mundu ungi ungicoka umenaja oke uge ati ni ekwigwatirira thiini wa family fulani. Giribotera Kameme TV kuma itura ria Thugu gicigo-ini kia bunge kia Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri njitagwo wa Ngugi.
Na nĩ kuma na mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru mathaa-inĩ ma kĩroko kũrĩa magana ma athii mekorire mũhatĩkano-inĩ ũcio kumana na namba nene ya athii arĩa marathiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa traffic Sarah Koki nĩorĩtie matereba kũgĩa na ũbacĩrĩri barabara-inĩ na kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na kwĩranĩra gũtigĩrĩra mĩhang'o barabara-inĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Amwe ya matereba arĩa mekorire mũhatĩkano-inĩ ũyũ moigĩte kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara nĩkuo kũracũngĩrĩria mũhatĩkano ũyũ. Kwenda Nakuru ambayo pia inafika mpaka Kisumu na pande za Western zote. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba kila mtu anasaidiwa kwenda nyumbani. Tutafungua hii barabara, kutakuwa na msangamano. Asubuhi kulikuwa na gari imeharibika pale Maimayu, tumetoa, na saa hii wakati huu magari hata vile mnaona zinatembea bila kufungana. Kwa hivyo tuko kwa barabara, tutakuwa mpaka watu wafike nyumbani na mpaka warudi salama. Tulikuwa tukifanya, tumehakikisha ya kwamba magari yote yako sawa sawa, na yale ambayo yanasafiri wakati huu wako na license ambazo zinatumika wakati huu zikienda hizo barabara. Kama hiyo mwaka ingine watu wamenunua magari mingi, na sasa hii congestion ya magari inaleta kwa sababu ya wingi wa gari. Kwa hivyo sioni venye itapungua. Wito wangu ni madereva wapeleke magari venye inafaa, mtu apite kwa lane yake, waache kuoverlap. Juu sasa wakiendelea kuoverlap, hiyo ndio itazidisha hii jam, na kuna uwezekano hii jam iendelee mpaka usiku mzima. Polisi wanafanya juhudi zao kujaribu kuamua hii jam, lakini shida ni kwamba mahali hawapo. Unajua hawezi kuwa kila mahali, wako kona juu at the moment. Maaskari wako kwa ile junction na wengine wako hapa juu. Sasa huku katikati yao wengine wanajaribu kuoverlap. Sasa wanafanya jam kuwa hata zaidi. Polisi wanafanya jitihada zao, lakini bado tuna hope itakwamuka. Mwito wangu ni kwamba mtu afuate reni yake, awache kuoverlap. Juu sasa ukiingia kwa gari ya mwenye anapanda na wewe unateremka, utakuta unafunga jam kuanzia chini. Gũkinyanĩria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi matũũra-inĩ, thirikari yugĩte nĩ ĩkinyĩtie tabarĩra ĩno gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana mwena wa Makenji Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ tabarĩra mũingĩ ũkenereire, aingĩ ao makiuga nĩ mathondekeire mĩeke ya mawĩra na oho nĩ gũcangĩra harĩ gũkũria kwa itũũra rĩa Makenji na matũũra mangĩ marigicĩirie. Thirikari nĩ yambĩtie tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 32 itũũra-inĩ rĩa Makenji Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno augĩte gũkinyanĩria rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 10 harĩ igana. They are scheduled to be complete by 23rd of October 2024. The project duration is 48 weeks. This is the 50th week. We have already spent 4.5 weeks since we started. Mainly what we're doing is excavation. Mũbango ũyũ nĩ wĩcirĩtio mũno nĩ tondũ wa thirikari ya Kenya Kwanza, nĩ tondũ wa bita economic agenda ĩrĩa twĩ nayo, tondũ marenda gwĩka kaũndũ kamwe twĩtaga economic stimulus, kaũndũ karĩa kangĩteithia mũndũ ũmwe gateithio ũcio ũngĩ na gateithio ũcio ũngĩ. Tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ mũingĩ, gũkũ aingĩ makĩrahĩra mĩeke ya mawĩra, na oho gũkĩrĩkana tabarĩra ĩno nĩ gũcenjia ũthiũ wa itũũra rĩa Makenji na matũũra marĩa marigicĩirie. Tũreciria project ĩno nĩ gũ-create employment na brothers citũ na athuri aitũ nĩ mekuona mawĩra. Wĩra ũrĩa ũrendekana wa transport ũrĩa ngari yakwa ĩngĩhota na ũritũ wao nĩ ngũheo. Nĩ twĩrĩtwo tũrehe samples cia mahiga nĩ tũrehete, koguo mũndũ wa moko nĩ arahota kũingĩra wĩra-inĩ, mũndũ wĩna kĩndũ kĩngĩ kothi yake nĩ arahota gwĩtwo wĩra-inĩ. Na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũhetwo wĩra, tondũ nginya tuona tũtikũhũta, tuona nĩ tũkũthiĩ thukuru na tuona nĩ tũkuona thigũkũ. Hena ũngĩ ũrarehe cuma na hena makarehe acio nĩ suppliers. Then waumĩra haha nĩ ũkora atumia angĩ wĩra wao nĩ kũrugĩra anake ao nao makona kĩndũ. Koguo mũndũ wothe at the end of the day akona something
from the project. Ica ikuhĩ makanitha merĩ nĩ meriga kũmomorerwo mĩako yao gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda, no rĩu kũrerĩkana ũiguano nĩ ũkinyanĩirio ũrĩa ũkũhotithia thirikari gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩno, nacio kanitha ciakĩrwo gĩcunjĩ-inĩ kĩngĩ kĩrĩa ikũgaĩrwo nĩ thirikari. Tuoya kanitha maofica maitũ ma kuma Ministry of Housing nĩ makoretwo magĩcamania nao, na thutha mũtheri nĩ maracamanirie na atongoria kanitha ũcio mena gavana wa Murang'a, na rĩu ũguo o haha hakuhĩ na project ĩno ũguo he handũ county government ĩrerutĩire na nĩ ĩkũhe kanitha. Na hau niho tũgũtihĩra mohoro maitũ ma Mohoro Gitau. Na igatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, tindia ithayo. Thegi wa rũrĩrĩ.